Mugikuyu ni hatereire njira tondu uguo rakiuga ni kwarutagwo mburi icio. Mugikuyu kahinda ta kamĩaka ino igana rimwe thirite ri ni akoretwo na matiruka mana. Yes. Na matiruka maya mana ni matete ruriri rwitu muno. Ni mamariku. Ituruka ria mbere ri 1928 Governor Michael Grigg ni oririe kanitha uria angihota gwara Mugikuyu. Akireherwo Reverend Dr. John Arthur ari wa kanitha wa Githigoci. Akireherwo Reverend Canon Liki Gukaga Richard Liki ari wa kanitha wa Anglican. Akireherwo muthia wetagwo Reverend Father Philippo Pello. Abeirwo tugata tuthu agicoka agithie Mathari. Maria ya taturi ni Bishop Pello. Niwe wari mu bishop wa mbere Kenya wa Consolata. Niguo Na Maria taturi makireherwo muthungu wetagwo Michael Fallen. Niwe wari DV Muranga 1928. Makirwo twamuhe wira mutucokerie uria tugutara governor uria gwatha Agikuyu. Tondu mundu wetagwo Lutteridge ni andikite ibuku na hau 1920 akauga na rira muthamaki Ruraya bururi wa Kenya mihiriga yothe ni itikirite gwathwo ni muthungu. No ni kuri bururi umwe wa ni kuri ruriri rumwe rwa andu ogi muno andu mekio na memibango Agikuyu. Na andu acio ri nio magatuika thina wa thirikari ya muthamaki wa bururi uyu. Koguo Governor Michael Grigg okari oririo taro wa kanitha makimwira ate mieri itatu ita igithira ri atungatiri aria atatu ri na karani wao Michael Fallen ri magitungana na governor haria Caledonia. Makimwira wenda gwatha Mugikuyu ri number 1 mugirie kuhoya Ngai uria mahoyaga. Caledonia na akiri haha one riu guku ni kuo State House ku ni kuo gwetagwo King George's Palace. One mugirie kuhoya Ngai uria hoyaga tondu Mugikuyu ni ari Ngai ahoyaga na Ngai ucio ri ni iguaga Mugikuyu muno tondu ona gatagati kariwa kwagite kindu andu atumia na ciana na mahiu mangire ari moya thuri matware mugumo-ini kana muti-ini mathie mahoe matana kishoka kwao micii mbura ni yuraga. Ni wega muno riu kuma hau ya keri kibata muno mundu gwitwo Dr. Jonathan akira governor Agikuyu manyitanite ta mugathi na wenda kumathari no uri ungihota kumathari magayukanie na manyitanite uguo ni kiama gia thuri tharia ciama ici cia thuri na wacitharia ni watharia ruriri rwa Gikuyu. Gia gatatu Mugikuyu aguraga atumia ingi. Yes. Wenda kumwathari mugiye kuikia atumia ingi. Mugikuyu arihaga igoti na mburi na ng'ombe. Okay? Wenda kumwathari mugirie kuriha igoti na mburi na ng'ombe. Ya gatano mugirie guthia kuria arenda guthie hindire arenda guthie. Governor akiuria atiriri gwika atia ni undu wa maundu maya akirwo Mugikuyu wothe kurega guthie na mbere kuhoya Ngai ucio na arege na ciama cia thuri na arege na atumia ingi ni ingatwo mawira-ini kuria andikitwo ni thirikari na makambuni ma thungu ona ciana ciake ni cingatwo macukuru. Na 1928 nio twageire mubuko munene muno Agikuyu makiuma Kiambu, Murang'a na Nyeri magithie Rodiani Kericho. Mathie kuo mari matiagekora mundu gwitwo Murumbwa. Lumbwa ni subtribe ya Kipsigis. Makora tori mari riu Rumbwa rutigetereirwo rugathija. Yes. Magithia kuri Mugikuyu atiriri heirio nake Mugikuyu akiambiriria kuga ini ki wahoya ta Rumbwa tondu uria mahoya guirio ni Rumbwa kuria. Yes. Mugikuyu riria rwari heigoti na mbeca ri Gikuyu ni ndangionire wira no athire gwetha wira na nja. Yes. Riria rwo ati atumia ri wakorwo mucio wari na atumia ri kana atatu ri uingatie ri utugo no uyu no mwe aya wagurire na wathondekirio thoni
kwa kuria mutumia umire wa maingata macoka kwao ri yes ni mwirigo uria mwena mwiritu ucio wacokia ri yes kana mutumia ucio wacokia na ari na ciana ri na gutiri na gitumi kiiganu ri muri ndugu ringi aca na mwatukano jatukano iria tuonaga gikuyu-ini ri yambiriirie hau ni wacokia mwiritu witu ena ciana 5 na ndari undu arekite gikuyu-ini ungigiria aigatu aume kwanyu niguo so turi thu tukiambiriria thu ni wega muno riu ri Shesheni hakuhe nawe.